nyita jahiko nyita jahiko ni okay ni oka ni areho ndakwira atiriri austerity measures ni kuga kwina maundu maingi muno ma kunyihanyihia muhuthirire wa mbeca wa thirikari tondu gukona kindu kireto budgetary cuts no riri wa president ni go urateithika ni go kuguneka ni tuthie page 4 tondu wabici ya president William Ruto na waigwa wabici ya president ile ni nyingi tondu ikuwete State House igakuwa State Lodges Harambee House na area getagwo the presidency ici ni nyumba iria unaona Thigira wa Iregi na ni Thigira wa Iregi ni nyingi gwe State Lodges na kwe State House one nyumba icio ciothe wa githĩnjire itingĩikara ũguo kĩgĩgĩ nĩ ciendaga gwĩkwo kĩndũ kĩretwo na gĩthũngũ refurbishment na rehabilitation gũgũitĩrĩrwo 2.3 billion ni tondu wa mawira maria marathie na mbere thini wa Thigira wa Iregi teru ngirora bicha iha twikiriirwo State House ya Nairobi ni yathondeka gwino ni bicha ya mweri 3 May 2024 ni tana ko tone kiro ukarabati na gicenjio roof ino gikiro roof ira itawa ya flat roof etiguo kwi wabici ingi ikoragwo thini wa the presidency itagwo government press kuria gutiri thondekagirwo gatheti ya thirikari na kuria na ndecio no kuma taito moimaga ni yago print indo cia thirikari document cia bata cia thirikari ona mari ku uri ni megubatara gukorwo riri gukorwo ni megukorwo makiguneka na kigina giki gia 2.3 billion ninge no hari mbeca ingi iguikio kuri andu mareto the National Fund for the Disabled thirikari yatwirite atiriri kwina mahuthiro maingi muno ma mbeca maroneka tari ma witangi nao ni mekunyihanyihia no kuroneka ti kunyihanyihia mara nyihanyihia iri tondu Kenya marauga atiriri na niguo maraiga thirikari mutikiambe munyihanyihia ikenoi na sherehe ni magutikire na bia ntura understand muke gutire bia then maundu mamwe ngi mangieterera ri matingi nto kiambe makirugamio na thirikari no ikorwo iri sensitive kuri miario ya andu na kuri mathina mari andu menamo tutige kunio ma opulence i witangi muyondo toro kwionania mwithunuro wa mbeca na ni mbeca iria muingi utari nacio State House ino ri no turona haha ri wa mbere ni irareherirwo thina ni ya Kenya kuria iracenjagio kiru nginya ruthingo ni mwere kuheo ciringi milioni 800 ma 95 ungeka mathabu ri ni gukora wabici ya president ika ni yongereirwo mbeca cia refurbishment icio na makiria ma maita 300 na renovation isi kama una refurbishment isi cirathiage industry ri uria thirikari ya Kenya kwanza eri ya Kenya ati ni kunyihanyihia witangi no huthiri wa mbeca kuringana na uria nginya mbeca ikihana taru Kenya taru tukiaria mali gutire na bia itiguo kuringana na uria kurerwo gutire bia no riri taru kama ungikorwo ona tuhuthire mucie tari gwaku kama ndongiga gwaku ni wina thina na mwana ni muingate thukuru no ni turona ukigura ngari nje one ndindaka kamakis ukiugaga andu pewa kama tulivyo hagicoketa mino 1 nigathe vaiga gatia nile tulivyo uguo tuoka uguo ratuona ati na reke tutige gutira tugitana ringi biru igoka ya 20 reke kwendu memwitio reke tutige itagwo opulence ikate iyuria mathenya maya metha-ini niki ya toda kuno twa green tugenda kuingirira na ka black tutirenda handu riri mwanya ukigirira thimu tutirenda haihure metha na hindi yo gwaka mucie ciana imucie kana gutire gia kuria no na gukubarani kwiganithia rega Kenya maraiga atiriri we have wabere ginya tutineirio mbeca iri tuhego ni donors then economy itu na mbeca tutirata kugania mbeca nyingi tondu Kenya ona gutikindu mangitio tucoke ni turaka nyumba ni tura renovate State House iri ngieterera ginya next year tondu tuonera guguthie State House yakirwo miaka 117 mithiru gutire we muoyo ndigucia mundu we muoyo makire ona gutire we muoyo miaka 117 mithiru na yetirwo tene yetagwo House on the Hill no haha Karimaini nyumba ya Karimaini na yakitwo mucie kwa governor of the British East Africa Protectorate when Kenya was a British colony Oita wekiragwo ni governor riria Kenya yathagwo ni muthungu thutha ucio State House twakigana we yathire ugituika ni kuo president wa mbere wa bururi Mzee Jomo Kenyatta arikirutagira wira wake ndanatonya muci ucio andu aria angi manahuthira State House ni ta rarely yani ti kainge they rarely used the State House Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta they rarely used the State House but President Ruto ni the State House muno goko na ikara goko muno na Eldoret Sagana na Kisumu
nä athia icio må no uruto no ngũcia Kĩbakĩ ona ngathire Sagana maita matarei ĩtigo by the way Kĩbakĩ nĩ atire rũrĩrĩ Sagana hĩndĩ yake Gĩkũyũ nĩ twetirwo Sagana ona ndirona tathire Sagana nĩ twetirwo aca nĩ ndirona tarĩ hĩndĩ ya Uhuru nĩ twetirwo hĩndĩ ya twathire kũmwĩra tũhe mbeca gĩtwĩra ciĩ bengi nĩkũratika atĩrĩrĩ andũria tũgakombe mbia rũhonge rwa aki gũkũ bũrũri-inĩ rwĩtagwo AK rĩ architectural something a Kenya rĩ metagwo Architectural Association of Kenya rĩ matirakena nĩ state house ĩgĩakwo maraiga matirakenio nĩ nyũmba ĩyo nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo flat roof no makerwo atĩrĩrĩ flat roof ndĩ na thĩna no thĩinĩ ũngĩthiĩ rĩ nĩ kũũru maũndũ marĩa marĩ kuo ma tene tũtinameheria nona maũndũ marĩa mathaga marĩa tũngiuga maũndũ nona nĩ ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ kĩretwo rĩrĩ we haven't lost the historical and architectural designs ũrĩa gwakĩtwo thĩinĩ nĩ gavana ũcio kana mũthũngũ ũcio wa tene rĩ noguo kũrĩ agacoka thirikari ĩkaiga atĩrĩ Ole Metito nĩ wanjire nĩ mũndũ ũĩ Ole Metito nĩ wa kũrĩa Kajiado County Kato araiga the roof is not flat yes rĩrĩa arigwo atĩrĩ tũgwĩtĩkia ũũ tũgwĩtĩkia rĩrĩ tũngĩkia drone no ĩtĩkĩrio irogera hau kangĩtamũrĩrwo hau na nginya mbica ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũra tũthiĩ page 5 tũrakĩrwo jeshi itũ nĩyo KDF arimũ na borithi nĩ mekuongererwo ciringi bilioni 45 cia kĩ wa gĩthĩnji 45 billion mwarimũ rĩ rĩu arimũ nĩ mekwandĩkwo rĩu hatie kĩgwatio arimũ rĩu nĩ mekwandĩkwo president kũrĩa ararĩrĩa akiuga nĩ kuongerera arimũ arimũ rĩu mandĩkwo wega na magĩe na resources cia kũruta wĩra jeshi nao nĩ mabataraga mbeca tondũ mena wĩra mũingĩ mũno marutaga njoroge ũmenye kwa jeshi nĩ marĩ infrastructure ciao ibataraga kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ maintenance jeshi nĩ megũkorwo makĩrora nao mĩcara yao o ũndũ ũmwe na maũndũ ma gũtwarithia na mbere maũndũ ma mbirarũ tarĩu ũmenye jeshi nĩ maneirwo ũhoro wa meri Kenya Shipyards, Kenya Meat Commission, Kenya Defence Forces, mbeca nyingĩ cigũthi kũrora maũndũ ma jeshi na maũndũ ma borithi. Rĩu na borithi tweterere nĩ mekũongererwo kĩ? Mũcara. Ici mbeca nĩ nyingĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ. Gũtirĩ ũndũ president angĩrĩra andũ hatarĩ na budget allocation. Rĩu ikorwo nĩ kuongerera arimũ rĩ na hena budget allocation then nĩ na nĩ wega tũririkane atĩrĩrĩ maya nĩ mendekithia ndĩrĩ rahĩtũkio nĩ ũndũ ũrendekithio nĩ tũthi page 2 tũtware kanitha wanyu wa Catholic kanitha ngwenda na ngatĩĩa mũno thutha wa gĩkuũ kĩa Pope Francis kanitha ĩkoragwo na gatagatĩ ka thikũ 20 15 na thikũ 20 gũthura Pope mwerũ na athuragwo nĩ makardinali na nĩ ndona kardinali wa mũmwe Kenya ũretwo John Njue we ndanetwo gũthiĩ gĩthurano kĩu rĩu John Njue araiga ndanetwo twambe twanjĩrĩrie ho nĩgetha tũmenye na gĩtũmi gĩa kuga ndanetwo rĩ orio gĩtũmi areciria gĩtũmi nĩkĩ tondũ nĩ kwarĩ ithiria kwĩrĩte nĩ kwahanĩte ta gwekwo rĩrĩ ratification ya mĩaka yake either ndakinyĩtie kana nĩ akinyĩtie no yo araiga tio reason ya mĩaka kũrarĩ na mũhuhu kũrĩa kwa mehemehe atĩ kardinal Njue araga gũthiĩ nĩ tondũ wa ũgima wake wa mwĩrĩ mwandĩki aramũria atĩrĩrĩ wanga gũthiĩ nĩ ũndũ wa ũgima waku wa mwĩrĩ aramwĩra aca wakĩrega gũthiĩ nĩkĩ ndinatũmĩrwo marũa tondũ nĩ marũa mũndũ etagwo namo orio rakĩagire gũtũmĩrwo marũa nĩkĩ arauga I don't know really it's difficult to comment about it ti ũndũ angiuga tondũ nĩ marũa matanoka mũndũ ũgĩtwo Cardinal Njue aciarirwo 1946 koguo arakinya mĩaka 8 next year ĩtiguo na nĩ mũndũ mũthomu ena doctorate ya philosophy kuma kũndũ gĩtagwo Pontifical Urbanian University na doctorate ena doctorate ciganona in theology kuma Pontifical Lateran University na anatuĩka philosophy professor and dean of students at St Augustine Senior Seminary kũrĩa Bungoma ari munene wa kanitha wa Catholic huko Nairobi Archbishop of Nairobi kuma mweri 3 October 2007 nĩngũririkana nginya mweri 4 January mwaka wa 2021 rĩu mũthenya wa rũciũ Njoroge rĩ makardinali 133 rĩ magakorwo magĩka atĩa tũtarĩrie mũthenya wa rũciũ kĩtabĩtĩre igongona rĩrĩa gũcagũra pope rĩtarĩirio na gĩthũngũ rĩerwo atĩrĩrĩ it combines transparent rules with strict secrecy
behind the sealed door of Sistine Chapel. Taura. Ati ni gukoragwo ari horo wa old tradition kana horo wa unduire he mutaratara mahuthagira wa guthura pop kana baba mutheru na athuragwo na njira hitho muno etoikaine no ni hari mutaratara uria wikagwo uguo tutigatora kamera kuo asha they are guided by an ancient rite as well as modern governance will drawn on centuries old law and prayer nigetha ndo kanitha mamenye no igwa korati katriri kito miaka magana kuma riria popu wa mbere ari ni ukoretwo although ni yekirwo ratification hani ni yekirwo amendment ni mundu gwitwo Pope John the Second na uri wiriga gukwa Benedict na popu wa mbere ni Saint Peter Saint Peter riu ndirona haha athurani maumite mabũrũri 71 thi ni nene Europe ri ina makardinali 51 kukwe aingi muno kwanja Italy yo yenyewe ri ina ngocia ngai na 10 na kindu Asia ina makardinali 23 the Americas rina kuria South America na Caribbean mena makardinali 37 Oceania ni New Zealand na Australia na kuwo makardinali 5 nayo Africa ri twina makardinali 17 na ni kuratuika uyu ri ni hindari Africa. Haya mundu guthurwo no nginya akinyie kura 89 iria cigukorwo ni 2/3 kana gicunji kia 2 hari 3 cia makardinali 133 aria megwikia kura na kuratuika atiriri Kamau taru nigetha Pope Francis athurwo ri about 80% ya aria mamuthurire maimite Global South koguo rita riri andu a Global South magiikia kura na ni anini ugitara taru Europe na Asia magiikia ri ni maiganite hakuhi kuingiria mundu ona tuko Asia Europe na Americas ni maiganite mathure mundu na igire to page 7 page rigo ngoda uri aguthurana ri ni wega gutariria ri ikwambiriria ikambiriria rucio thaa 10:30 na majagiria na mahoya how the Pauline Chapel na gucoka gukena attended by cardinals electors aria mekuhoera ritana ria atheru maine maundu maingi muno macoke manjie each voting begins with morning prayer majagia na mahoya gucoka gugakorwo na mitha na hwaini gugakorwo na mahoya matanaikia kura ri matanaikia kura arafu kama ni haritoi igwe undu ire ugaga wa kanitha no nginya ugererio kamurango karakundikania ati uhuthire ngoro yaku na meciria maku ugikia kura igwe tathikiriria before each ballot cardinals spend time in silent prayer and reflection on day 1 runi rucio one ballot may be cast in the afternoon rucio no maikie kura imwe on subsequent days ru thiko ciingi there are 2 ballots each morning and afternoon up to 4 per day magwikia kura rucio magaikie mwetu magaguthura kwaga kuoneka white smoke ni ria ru yonanagia ni kwagia na Pope yaga goikio ri yaga kuoneka ri muthenya ucio ngi thiko cingi no maikie nginya kura inya ina day na matinda makihoya na mitha na kuina na gutire kwaria na thimu na gutire kwirorera maundu ma nanja ucio ni uhoro mwega tuthie page no cio niguo unduire wa kanitha wa Catholic President 7 President security yake yongereirwo kuma mundu anyuguta kiratu gikenda kugutha president ri muthenya wira ri gutire kumukuhiriria security irongereirwo muno ona ndanathi kwariria podium-ini araragia iguru wa ngari na bicho no murona haha ni akuria miguri kundu kuretwo Muhuru Bay ni kuraritwo nginya mugekana haria guthi kwaria no arariria iguru wa ngari security yake ni rongereirwo muno riu gutie kumukwiriria ura turamukuhagiriria ni kuronekanire ta kuri andu mena meciria matari mega no woman rep wa kundu guku ri gwitwo Fatuma Mohammed wa Migori arauga atiriri let the media not report their own version of events we Njoroge mwena Kamau tigai kuheana ndeto cianyu. What happened is that they wanted to greet the president. Uria kuri ni ati andu a Migori marenda kugeithia mutongoria wa bururi. But they couldn't reach no matingira kinyire hari ari nikio maratindekanite uguo. By then ndacokire kuona ka video kau ringi ha mundu randumeire mundu ucio ti kwenda arenda kugutha president. Acha niguthie karathie kire urari thutha wake na kiratu. Riu urari thutha no uraguthire kira hera nyone nona kurigana uria ni ndoni kiratu kirathie nginya he kirathie na gucia president urake mwenye ni aronete uguo na nikarugira mundu ucio ndakahutio gucia na aronire mundu ucio tiwe arathime no gathitira turani maranyitirwo
nĩ maranyitirwo ngathĩti ya The Standard ndĩtega nĩtũgũkinya ho ndĩkanĩa kana no tũkuona kireka tũkĩrekangie neno nĩgetha tuone ĩyo rugama page 10 murataguo no ngũnda twambe rugame page 8 hanini o kũrugama hanini tu ndũgarugame ndũgaikare mũno kũratuĩka atĩrĩrĩ ithuĩ maũndũ marĩa tũreragia na mabũrũri marĩa mangĩ twĩta Kenya rĩ matirigagwo thiri maũndũ mothe nĩ tũrĩragwo kũrĩa mĩtandao-inĩ open government policy thirikari ĩrenda kũrehe kaũndũ atĩ angorwo thirikari nĩ yaria ũndũ na bũrũri mũna rĩ tũkerwo ũrĩa marĩkanĩra we wenda kũmenya thirikari ĩraiguanĩire atĩa rĩ we ũgathiĩ hau ũkeyonera na kamũndũ-inĩ ga thirikari ka maũndũ ma mũingĩ ni ndĩrona ũcio arĩ ũndũ mũru ni hakwa ndĩta Njoroge ndĩrona ũcio arĩ ũndũ mwega atĩ ndenda kũmenya president ararĩ China rĩ mararirie atĩa na China rĩu ona tigeyo no njega nĩkĩ gĩkĩ kiumaga Kenya gĩgathiĩ mabũrũri mangĩ tondũ ta rĩu he mũndũ ũkũhe ndeto cia bũrũri ũyũ nona na gũkũ mũthia mũkona atĩ kũndũ gwĩ tũrĩma twĩhoka riguo gũkũ nĩkĩ kĩngĩkũra kũrĩ ũtonga mũingĩ mũno gwĩ tũnyamũ twenjagwo tũgatwarwo mabũrũri mangĩ nĩ ũrĩ wathiĩ kũruta na gũkũ Samburu Marsabit ũkoria no ikaraga kũu ona ũkarigwo nĩ gwakĩrwo ũkona no ngĩti ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo ũtongoria wĩkuka atarĩ mũingĩ gwĩ tũhiga tumaga kũu tũroretio rũraya koguo wona mĩgũnda ĩno wona mĩnene ĩirigĩirwo na kũu thĩinĩ maũndũ marĩa makombagĩka nĩ maũndũ manene ndwĩrĩ we waku magĩthũngũri ndũngĩenda kũndũ ta kũu ona raiga kũguo tingĩkũra ng'ombe no ndĩngĩcaba ũrenda handũ thara ũrakũra ũtonga ũkoragwo kũrĩa muona tũrĩma tũu rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ngwatanĩro kana agreements iria tũiguanĩire na thirikari cia nanja rĩ nĩ cigwĩkĩrwo mũtandao-inĩ nĩgetha mwananchi enda kũũria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere akathiĩ harĩa mũtandao-inĩ kamũhuko-inĩ ga thirikari niĩ ndĩrĩceraga kũu ngona ũrĩa kũrathiĩ ta nĩ ũrĩ no gũkayo nakuo tiko thirikari tiko mĩgũnda ĩyo foto ya thirikari ngona atĩrĩrĩ president wa Kenya arĩ China mũraririe nao na ndike kĩraiguanĩirwo aya page 10 he mũmbunge wĩrĩga gũkĩrathwo kweli ũyũ kũratuĩka ndararĩ mũndũ mwega ũyũ wa kũrĩa Kasipul andũ akoo ndirona magĩcakaya matiramũcakaya kũratuĩka rahũrĩ ũrithathi ithano ne mwera tonya nginya irathie hutĩtie ngoro arakua hau ati ona korwo ni arasurvive ri ndangĩra yani ko ndakuire hau ri ndangĩra survive rĩu hena andũ ana manyitetwo Njoroge magĩkuruhanio na kũraga mweshimiwa ũyũ andũ acio nĩo William Imoli Shigali Juma Ali Haikai Douglas Mushiri wa Mbogo na David Mehigo Kagame na kumbe thirikari ya Kenya ngira gũbuata tondũ no ibuate nona mabuatire nduthi magibuata nginya ngari ĩrĩa ya kuire mũndũ ũyũ na yani andũ amarikia kũmũratha na ya njetia kũmaima thutha kuma harĩa kĩrĩa maranyitĩirwo rĩrĩ kũrĩa Roysambu amwe maraonekire Roysambu na tarĩu maranyitirwo Njoroge ena ciringi 600 ma twendi iria kũratuĩka nĩ proceeds of crime nĩ tacio ararĩhĩtwo akagerengerwo ĩyo kũracoka ũguo gwake rĩ kũroneka spent cartridge tũkuate na gĩkũyũ makorogoca marithathi maroneka kũu ũcio rĩu egithĩti wĩira ũcio nĩ wĩira mũiganu abuatabuatwo rĩ aronekire nginya na nguo cia borithi na tiabuatabuatwo nĩ orio ciũria amwe ngwĩre harĩa rĩ nĩ ũragio ciũria kaheana horo kũronekire uniform cia thigari cia AP orio rĩ arauga atĩ akoe mũthigari no abatwira kaundu kange we ni abande ya wabi we ni abande ni abande ya wabi nicio nimekuheana kube the same suspect the police said led them to Mr. Hakai's where a vehicle believed to have been used to drop their assailants at parliament and later in trailing the MP's car nironekire no na thirikari ĩngĩenda gũsolve mathĩna macira mothe no ihote igera kunyita muici guti undu murito igera kunyita mundu ra wikite waganu gutiri kundu ngithie rugama page 12 nguhe ndeto cia riri cia vice chancellor wa Kenyatta University Paul Wainaina ari wa kuria KU etiguo no atoire kana ni aracokirio na igoti na niwe wina haha niwe haha wina taino ya ready na arauga atĩrĩrĩ muone vice chancellor arauga gĩtũmi kĩa ingatwo ri na anyarirwo ni page 12 gĩtũmi kĩa anyarirwo professor nĩ kũrikana kuma hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru tuoka thirikari ya President Ruto arauga anyarirwo nĩ tondũ wa kũrega na university na thibitarĩ wa university tondũ wa kuga Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital KRFU nĩ ya university
yakirwo na ciringi bilioni 11 thibitarĩ ũmuonaga na mbeca ici ciaimire China na yakĩtwo ikorwo ĩrĩ practical training grounds for students yari arutwo mathomithio rĩrĩ mathomagĩre kuuma matuĩke marigitari ĩgĩcoka ĩkĩoywo ĩgĩtuĩka thibitarĩ na arutwo na university ĩkĩingatwo rĩu eto nĩ eng'ang'agia na akauga thibitarĩ ĩno ĩrute wĩra ũrĩa watũmire yakwo rĩ nĩkĩo ingategwo na kama nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nona thibitarĩ wa gĩkĩro gĩkĩ kĩa level ĩno nĩ level 6 kana nĩ referral na nĩ ta level 6 ĩno nĩ nene nĩ thibitarĩ nene mũno wa mbere ndagĩtarĩ mũrutwo ndangĩthondeka na kũu tondũ nĩ arabatara supervision ya ndagĩtarĩ ũngĩ koguo rĩ ngeciria atĩrĩrĩ nĩ yagĩrĩire gũkorwo thibitarĩ no yamba ndĩ accommodate arutwo agĩkĩro gĩa tondũ ũcio nĩ mũrutwo wa gĩkĩro gĩa thĩ rĩu arauga atĩrĩrĩ ĩgĩakwo rĩ ndĩakĩtwo na njĩra ĩyo arauga yakĩtwo ĩrĩ thukuru ya thukuru no gũgĩkirwo atĩrĩrĩ basi thibitarĩ ĩyo ĩkĩgayanio ĩkorwo na ya gũthomithania na thibitarĩ ũguo tiguo ũcio tiguo muoroto wa thibitarĩ gĩakwo koguo rĩrĩa augire thibitarĩ ĩno ĩhũthĩke na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire yakwo rĩ akĩingatwo nĩ thirikari kengwĩre gĩtũmi kĩngĩ nona wĩra ũtũruta wa media nona hatũrĩ harũ nĩ ha mũndũ ũrĩa wongereire wĩna experience tiguo no tarĩ korwo nĩ mũndũ ũrathoma waingĩra college mũthenya wa mbere kana ũrathoma rĩ ndangĩamba gũkaha no hakorwo na studio kaĩ kanini gagwĩka atĩa gakwĩruta na nĩ ndanyitire he maũndũ ma thibitarĩ itoĩ ni na ndiũĩ na no gũthoma ndithia ngĩthomaga atĩ ndagĩtarĩ rĩ tarũ nĩgetha ũkinye level ya gũtigĩrwo mũrwaru wĩ wika rĩ ti wĩ mũrutwo nĩ ũrĩkĩtie koguo arutwo a KU na gĩtĩo kĩnene rĩ thibitarĩ ĩno nĩ nene kũmakĩra no nĩ waigua acambio nĩkĩ Professor Wainaina acambirio kĩte njĩra githĩ ndahũrwo mũno na acambio nginya agĩthiĩ igoti-inĩ igoti rĩramũcokirie wĩra nĩ igoti rĩmũcoketie na nĩwe ũrona haha na arutwo ake na arutwo mamwendete ĩni tondũ nĩ arũgamaga na arutwo na akarũgama na university rĩu Njoroge arauga atĩrĩrĩ Professor Wainaina atĩ rĩu arutwo a university KU nĩ gũthomithagio ũhoro wa nĩ ũrigitani they are struggling to maintain quality by using substandard facilities like Kiambu and Thika. Nĩ nyonaga ngari cia KU harĩa Kiambu thibitarĩ atĩo nĩ substandard no thibitarĩ ya Kiambu nĩ substandard kũrĩa ndaciarĩirwo nĩ substandard ya gũthomerwo nĩ andũ a university no kũrĩ kũ magĩrĩire kwanjia kwanja tiga ũguo nona wĩ mũrutwo wagĩrĩire kwanjĩrĩria rĩrĩ na gĩtĩo kĩnene wagĩrĩire kwambĩrĩria harĩa thĩ ũkĩwambatĩte nginya ribaro kũringana na professor yakĩtwo ya university students. I agree with him but I also disagree with his ũguo araiga atĩ Kiambu nĩ ti substandard atĩ mathi gũthomera kũndũ gwa thĩ nĩ tondũ rĩrĩ thibitarĩ ya KU rĩ nĩ ribaro ĩyo nĩ thibitarĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ta Kenyatta no igwa nĩ maingatire university kũgũtũmagwo mũndũ rĩrĩ qualified mũndũ specialized tondũ tarĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ kũu kaingĩ ũgĩthiĩ KU referral rĩ gũtwaragwo mĩrimũ ĩrĩa ĩremete thibitarĩ iria ingĩ nĩguo thibitarĩ iria ingĩ rĩu gĩthiĩ ũgathondekwo nĩ mũrutwo aya arabu no arikana Professor Mugenda nĩwe wakĩrĩ mũnene gũkũ na by the way nĩ arĩga ũtigwo nĩ mami wao pole sana Professor Olive Mugenda nĩ arĩga ũtigwo nĩ maitũ ahurũke ũhoro rĩu rĩ no nyende kũigua kuma kwĩ mũingĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ thibitarĩ ĩno rĩ bathe ndanathiĩ kuo na twateithirio mũno nĩ Professor Mugenda Ngai amũrathime nĩ wega ũguo ĩrĩ kana nĩ wega ya university andũ mekuona atĩa tondũ nĩ yao university itũ ndakwĩra atĩrĩ arutwo a university rĩ tondũ nĩkuo tũtwaraga andũ arwaru arĩa marwarĩte mĩrimũ ĩrĩa critical rĩ marabatara nginya critical care nake mũrutwo no ahote kũrora mũrwaru ũcio kĩũria kĩega kana gĩtuĩke ya gũthomerwo gũtikana twarwo mũndũ mũrwaru na nĩho ndauga atĩrĩrĩ ũhoro ũreka tũikĩrie mũingĩ githĩ ti cia mũingĩ indo ici university nĩ ya mũingĩ na thibitarĩ ti ya mũingĩ reke twĩke public participation rũcinĩ Njoroge tũria andũ atĩrĩrĩ thibitarĩ ya Kenyatta rĩ KU referral rĩ nĩ wega ĩna thirikari kana ĩna university kana ĩtuĩke ya tu ya gũthomithagia tu na ndĩrathondeka thukuru andũ mekuga atĩa tondũ nĩ itũ tondũ haha nĩhoneka hena ngucanio ya rĩrĩ management ya university na thirikari na nĩguo marenda atĩ arutwo marenda mathomagĩre kũu nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ kũringana na ũrĩa na ndiohĩgĩrĩire maũndũ ma ũrigitani-rĩ mũrutwo nĩgetha athiĩ akinye nginya gũtuĩka ndagĩtarĩ wa thibitarĩ ya referral he makinya anjagĩria kumba kũrĩa level 1 ũguo nĩguo ũroiga
ajie harĩa thĩ tuge ajie Ikino dispensary exactly abate tiguo ni wagithomaga no nake wake yu arauga atiriri nie ndakire guku athomithia arutanage hau ndakire guku thomere kuo guku ndakeirwo thomere kuo gutiakitwo gwikwa guthondekagira andu eke tuigwe muingi uria kuga tone kwao eti cia muingi ici the back page back page hana maundu mere gukwira ni hodi Njoroge wanaigua handu mugunda ni woywo ni thirikari ya Kebara ya Kereri kiwanja kia ndege affordable housing ita compulsory acquisition kana tio ni ubati urihwo etiguo kube National Land Commission niyo yagireire yamukire mbeca nigetha irihe mundu uria mugunda wake woyo ni thirikari National Land Commission dirariha ina madire moru muno niki irauga atiriri kurigana maretirwo ni Senator Okia Koitio Mtata marauga atiriri thome na githungu The National Land Commission, in its response to my request for information on the delay in compensating the landowners, cited lack of funds. Dukiuge. Maigete kwaga mugunda, kwaga kwa migunda thirikari kenda ikondoi. Lack of funds. Kwaga besha. Lack of requisite documentation. Mundu kwaga maratathi maria magiriire. Na no agirie kumahena ithite oyo. Ithite NLC hena mataitu. Wa icho ni ministry ya migunda. NLC wera niki? Ni custodian wa migunda ya muingi. Okay, fair enough. Fair enough. Koguo hatire na maratathi maria magiriire na hatire na besha. Nikyo maregete gukunengera mugunda gukuriha. Etiguo lack of funds. Aya. Lack of requisite documentation. And unending succession processes. Mutaratara cio wa succession kana mutaratara wa kuruta mugunda kuma gwika mau kutwara gwe githiji kana gwe thirikari ni muraihu. One. Ona kana riri kundu muciari akuire. Nona muciari agikuigithia gutithia go succession. Nigetha indo igacenjania moko. Gwakora family imwe nciagire kuiguana. Kana mundu mwena cira hanite gotini. No ithuĩ ndwe bara tutigwetera muiguane. Ithuĩ bara nĩ kuhituka. Tarikora tikando akabete. Gitaru na ndeia matiri mararihwo. Imagine. Tondu wa maundu macio commission kwaga mbia icio ni gutawayo hati undu hau mangituiguithia. Tarikora tikatiriri NLC no ikarire ciringi bilioni 4 citu. Imagine. Na riko no ciume mbeca techo cithie ndeia 4 billion andu marihwo migondere yao ni thirikari tondu thirikari tirugenda gwa kabara kara kwa ramia farari wa mbere aikorwo ni urakite kindu ri yambe gakwekerwa disturbance allowance ithia guthamia hari orari ni disturbance igacoka igakuriha kuringana na thogora wa kindu kiu na igacoka riu igagitigira iga facilitate mwehere ni we Njoroge nyumba ya ndoro irihagwo goro gukira ihiga ni higo ngikioya ugake ringi ni no ndoro ni ndungithama nayo na to waki wa barabara tu ona demu nona demu ciciakagwo taru kuria gatundu na ni marihirwo by the way anga ni marihirwo we ni ndiwe Kimani wa Gacehe wanja koya ni agitwe kuga ona uria Anes Gitonga Njoroge wa Avocado gatundu twina andu aingi amwe ni kuga maiga gatiriri ni ona mbeca cio murahedi kwenda hani ho thikite maitu hani ho Njoroge ona gatundu ni kuri university ni marihirwo ito Mangina University ni ndaiguite ta ni hari na ngucanio hau gatundu nona tubeca tu ni tuingi twina NLC riu ri thirikari ukagege kondu ucio akon ni gwaka demu cio ni gwaka thukuru ni gwaka barabara ni gwakwo we gatigwo muthi mugethe maratathi mugoka kurihwo riu nenyo ringi mwaka muna ngucanio kwanyu maratathi mukaga succession aya NLC marauga matire no NLC bia mena cio ni marihe andu na kukuria county ni citu ri no aririkana irari tukirima hau ri ira PS Bogua engineer Bogua ndamurikiria kia maundu ma bara ranjira riu ri barabara ndingiakwitukira handu kuroragwo ni amaraguneka ako Njoroge na nyumba hari Ikino na twenda kwaramia bara ya guthi Githunguri tutikwa kugutha nyumba yaku no kuria tu kuria ita compulsory acquisition ni iroragwo the common good muingi public interest tukwamba tugutha nyumba ithuĩ twake bara tutigwo riu ndigwo ngithi gucaria nguri riu ngikorwo na maratathi riu ndugwika atiri riu akikomwo na macira ri nikigwa kwi andu ni gwakirwo bara miaka 3 mithiru mugunda-ini kwao amatie marihwo
tondu nginya family wenyewe ndiraiguana ona no kurihwo no kuneo mbeca ici na utareke Julie taru ikoro bara itu ya tharirio kana nyumba yako ya tharirio 1970 ri ngurihwo na kiriu kana hindi yo ukurihwo na cia hindi yo thirikari ni njuru haya ungethie backpage thirikari no ndireciua no giciria no ngwendeira no wakurihwo na hindi afudika ni he kundu tiari ni kwarihirwo ni bururi wathimirwo ni muthungu oka kwi mahighway maingi muno magoka niguo na ni mugunda ni bara ni ya mugunda munene muno na no bara ni ritaito niguo nderio ni mwacima muturi wa kigano bururi ni wathimirwo tene na gukimenyeka he bara cikagera kuna na gukirihwo riu kwa andu maikaraga bara-ini icio riria goka gutemwo ri ukaigua andu akiuga tumeka hapa 40 years ukaigua mbogo akanuru akiuga nilizaliwa hapa 50 years ago no ni kwarihirwo mbogo akanuru ni ukumukora ni ukuma haha ni ukumukora no menye muthe ni uracoka kuhingiriria haria ndogoke wira ndari na guns ni murata wakwa ni njamba no no waigua uonaga andu makiuga ati ni turaingatwo ni turega no kwarihitwo tene na magikiriririo mabe maikarange me yake bara gicoka guka haya nona kuni kwa thirikari nene tuthi kwa county government kou ni kuo thina okireire kuratuika atiri wa mbere Karanja wa Mariam wa mbere ma county governments kana ma governors tondu ma governor nio CEO na nio the backstops there ni maremetwo ni kuhota riri kuramata kigina kiria maheagwo kingi giakorwo kithiaga kuhuthira gwika mahuthiro maria o mweri makanya mbeca cia development jorogeta imagine mbeca cia development county ine imwe ni 30% 70% ni kuriha mishara na tuona hare ene tu mundu amurete gatheti ino ngi acha ino ne twaikara na ndona hare ati county ciko 474 billion tena ira heo 390 kana 380 kile tajora 70% ya biaishi 70% ya 400 and k 74 billion 70% ya cio cirathi kuriha ndo mishara ale marutawira county thaici me wabici magithirukana gite county cituri surete igoti wajira 474 billion 70% rathi mishara mudia kana county ici cokire gutuguna kana kuguna andu cokire kuguna muingi na matura na bururi kana cokire kuguna andu kiumbe thirikari cia county cioka bia cigana 331 billion imagine billion magana matatu maita wanu cirathi kuriha andu 331 billion ni cirathi kuriha mishara ugagia kwa farari wekwo uduri kuria county na kuria tikati magavana maingiri wa mbere mekete atiriri mandikite andu breachite law on amount of allocated to salaries and emoluments wakoro governor andikite andu ake hau macasuals akandika andu ake hau aika maundu matagirire nigetha yani akauna watho uria wagirie tondu ugacoka ugakora wira omwe urautwo ni andu ta 5 taru na akora ni wandikite andu agoka gacari yake taru tathikiriria kama ureke roho ni horo munene muno kuratika atiriri wage bill ya Kisii ni 60% wage bill kuria Kisii kinyia hau kinyia hau ni haiganu na kuratika no county ithano tu peke yake simitete the legal wage bill to revenue ratio county cio ithano ni tucigwete ni Kilifi ira ina 26.2% no menyagi ko 35% kwina Tana River ira ina 29% kwina Busia ina 31% Narok na Kwale sina 32% icio ingi ciothe ni igwete tondu ndwagire ukiria 35 mbeca taru gikona ciringi na urugo turatarire na njira nguhi gikona ciringi gana rimwe wi governor ciringi 35 ni ciagire kuriha mishara ici ingi 65 ciagire guthima endeleo afu joria kiuria tu tondu mune wega kuria ciuria ri muingi ri ni muorite matunda ma devolution ni muonete maundu ma devolution kuria matura-ini mwikanya mumurite kana devolution egunete kuria matura maria governor umete no governor ni akiri kwa muci kuria kiumete inywe county yanyu ri kwanyu itura-ini ri ni muonete wathani wa matura ni muonaga mafitha county maguka kumuteithia kurima kumutara uria mukurima uria mukuhura biashara ni mokaga kana no mbeca makwa maguka kuungania kuria thoko-ini na kuria matatu-ini tuteithikite atia na wathani wa devolution Njoroge matunda mane tumarite 12 years down the line kathoma message mutanarikia no arikana hindi tukuriti horo andu gucokia kuga ngatho he mundu andika tina ndiko mugweta ritwa kwanza atumia itu matiugaga thengio mega it's my right good morning tutikuongerera kindu tondu cio ni mundu wandika tini ndaugira ndiga gukararia tuchakana na standard
the moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ndũgetekere kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereva wĩna ũigĩrĩrĩki. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereva o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages. Tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Thimũ nĩ 0721 328383. Eke nyumba yaku. Riu, eki ũrĩa kugaga. Niĩ ndĩrauga kanyũmba gaku nĩ kanini. Niĩ ndĩraugaga kinyũmba kĩrĩa wikaraga nĩ kĩnene mũno. Kinyũmba kĩngĩkorwo ĩka-inĩ ĩmwe. Nĩndathiĩ na mbere na gũtũmĩra ndũmĩrĩri cigana ũna ciĩgiĩ ũhoro wa thibitarĩ. Na ndona nginya andũ makĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri. Na nĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, thibitarĩ ĩno ya KU rĩ kana KU referral rĩ tiga thibitarĩ kanini. Ĩno nĩ thibitarĩ ya gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. It's an international standard hospital. Na mũrutwo rĩ no athiĩ tondũ kwĩna lecture halls njega cia arutwo gũthomera kũu rĩ. No mathomere kuo. He mũndũ ũngĩ ũrakarania no gũtũma. Professor Wainaina. Vice Chancellor wa Kenyatta University. Arauga atiriri gitumi kia university thibitari yakwo KU referral yakwo ri gitumi kiria original ona itagwo teaching and referral teaching iroka mbere yari ya guthomithia arutwo a Kenyatta University. Referral ni kuga atia nagikoyo nĩ kũrĩa mũndũ atumagwo mũrimũ fulani warema kũrĩa kũngĩ mũrimũ mũna watumwo no igua nĩ warema kũrĩa kũngĩ koguo ũrarehwo kũndũ kwagĩrĩirwo gũkorwo na ndagĩtarĩ a gĩkĩro gĩa specialist gũthiĩ na igũrũ ndagĩtarĩ aya rĩ makorwo no marathomera kũndũ kũrĩkũ koguo university thibitarĩ no Njoroge haha tũtiragiu kĩrĩa gĩatũmire yakwo nĩ hũthĩrwo nĩ arutwo ĩcokio moko-inĩ ma arutwo ĩtagwo Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Nigo kwera atire kama ni icokio moko-inĩ ma university ndihigirie maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na dire expert and I'm not even an authority. Ndio nĩ ũhoro tũraheana rĩu ningĩ nĩkĩ ndũkeke ngĩrĩkie wakĩanjia kũreha authority na expert niko gwari kĩrĩa tũngĩka kĩnene na kĩega rĩ niko makũrora what it means niki kiho wa mbere ririkana thibitarĩ ĩno nĩ yambire kĩnengerwo thirikari kuma gwĩ KU nĩ yambire ikĩhand over to the government koguo ĩranagwo nĩ thirikari rĩu nĩkĩo
Professor Rede shokerio Professor Wainaina akoretwo akenyarirwo tondu arauga acokire university Kinyumu agicogomane atuma message arauga yes, let the hospital revert to its original and intended use. Okay. No nyita githungu kiu. Okay. As name goes, akodora nyita wira masi agutaurire. Teaching and referral hospital. Teaching comes first. Aya ucio ngene riri ndathoma igiro na wathoma inya. Akone kururia ne kururia. Eyo ngene ya Karaja wa Mariamu. Government cartels and politicians use hospitals to get money and tenders. Okay. Yeah. Nekio matareda university. Todo government cartels and politicians use hospitals to get tenders. That's why kwena haro. Okay. Maihari university taura siria bechere sio ego KU referral ne bia sigana. Sithi yako. Ndio Dojo ribecha turika kuri hathibitari yo. Kiuria. The university no hote kuran such a big institution. No ihote. Katatia yo mathomagira ku. Okay. Kadu mathomagira ku uhoro wa management. Tuthie gatheti ya. Thibitari ne cokerio Kenyatta University. Professor Nene is ready and willing to manage the hospital. Okay. Yes. Okay. As a teaching and referral facility. Haya. Na soka to the dedicated statement. Ndo kwaria mwaka aria. Anjia kuma soka from the top dota ukiaria mwaka. Burden of advisors, the standard. Kuratika president ena atari na kire kinu wororirie ira. Ena atari umwe 20 atatu ni agikiro kia CS ni kuga ni cabinet secretary kana mushara wa ni cabinet secretary na cia 17 ni agikiro kia principal secretary kana PS. Turamariha becha cigana mwaka wa thira. Utabe torore mushara wa CS. Mushara wa CS gross monthly ataregetwo kinduri ni 900 ma 57 ta derito wa ihura. Minimum ya taturi mweri ni 2.7 ni 2.8 mwaka ni 34 million. Riu andu ayo othe 20 njoroge mushara wao ri na mahuthiro ma wabici ri itunyihie uhoro mari othe mwaka ugithira ri ciringi bilioni emwe ni rathira hindi ya Moi wa Kibaki uria warutire wira muno bururi ukiagira no githakara ngai amwige handu hega ri Moi wa Kibaki ataragwo ni andu atatu tu na nwe ne ya ngugikwira andora mataraga Kibaki. Okay. President Kibaki ataragwo ni Professor Kivutha Kibwana. Yeah? Na agatarwo ni Raphael Tuju. Sono wa mutaraga maundu ma media. Yegwa. Cio gwa gatatu ndirerwo no. Riu President Ruto ena unao. Ena andu 10 ni tathi page 5. Tumone othe. Hena na kuratuka wabere tutikiria atiriri. Kiuria kira kirorio ri niki wira wao taraigwika niki impact taraigwika tondu impact yao ni agire kuigwika tondu na kuratika mena kirugeto impressive CVs ugo nikuga atia ni andu mari na ngumo njega ya githomo kia iguru muno gukorwo ni marutite mawira manene gukorwo ni andu ogi no ugi uyu wao ri kato tarawona mihuko-ini itu taru twena mundu gwitwa Professor Makau Mutua ari uri aragia Ari atanke. I don't recognize Ruto. I don't recognize him as my president. Advisor on constitutional affairs. Nena PhD ya watho. Thukuru wetagwo Harvard Law School. Ona shukuru ya gorone ya igikiro kia iguru muno. Twina Moses Kuria ni wakuma kuria Gatundu, county ya Kiambu. Na niwe senior advisor in the Council of Economic Advisors. Kwenda kanjo ya riri. Yarira matara president maundu megi uhoro wa uchumi kana utonga wa bũrũri niguo economy. Twituratonga. Kana guthina. Very good question. Nikiuria woria ni ndita gucokia tondu ndi tawira kuu. Ni andu gana mena bia tha ici. Kuria athomeire BCom guku University ya Nairobi. Twina David Dei onake ari kamiti ino ya kuria atarani council ino ya Economic Advisors na ena PhD kana athomete doctorate professor kuria Oxford University. Ogimathomaga nake Oxford University ri ni Monica Juma. No yo ataraga president maundu megi uhoro wa security. Tajira andu acio atatu memetha-ini njoroge. Othe ni andu athomu. Makau Mutua tagwetari twa Makau Mutua ki America. Makau Mutua. Rona metha-ini hena Dei, hena Makau Mutua na Monica Juma. Haya, president agacoka gathie agacaria andu specific akumutara andu specific. Agoka na mundu etagwo Dominic Mejo na PhD ya kuria JKUAT na aramutara maundu megi uhoro wa
food security na kindu kiretwo animal production advisor. Mundu ratonyariraga witagwo Kisiangani ri. We arari PS wa ICT. Na nyarira kire andu a magatheti. Kisiangani arathire araheo no ya gutara president maundu ma economy na athomeire kindu nyendete muno kiretwo political history. Nginya gikiro kia PhD. Joseph Boynet na umuririkane. Munene wa borithi. Athomire kuria Washington International University. Kuria kite MA kana masters. Niwe munini wa Monica Juma gutara president maundu ma security. Okay. Nonyita? Joseph Boynet ari munene wa borithi You are Fred Jaoko Oburu re. Itajira atire no yaga the country is under Sieke. Kimayo. You are Fred Jaoko Oburu. Uri othomire St Mary's University Canada. Arahirwo wira wa ukorwo ari mutari wa president wa riri woria tugwikira mbeca muhuko. Special advisor. Nurabatara gutarwo uria andu mekira bia. Become thina riri turete twambitira uria atiriri andu ya CV ciao na wagiriru wao no hote kuao niki kiratuma impact yao yage ndio mwana cherari horo akindu muhuko tondu wagiriru wao wakiwira ri president no athuri andu aria ndigucia ni mugiriria niki watho ndioi ni nguria no niki kiratuma impact yage. Sylvester Kasuku ni governance advisor nena PhD ya urban transport planning and climate change governance. Mani maundu mafata muno megi horo wa climate change, horo wa urban transport. No rikane gukona Nairobi toria mware magiagwo ni horo wa urban transport Niki aiko president ya natwarwo ri jamu ci hirio Nairobi. No ria wega. Harriet Shigai ni wa maundu megi horo wa maundu ma atumia kana ihoto cia atumia. Abdi Gulie no tumurikane ari wa ABC kana ari wake yagoyo ari wa gwaithura no we Abdi no Kenya ni kwega umaga ha ugathi haha Abdi Gulie god tajira ikana ndira hiti Abdi Gulie kanwe wari riri ari gwaithura no uyu ari kwa ABC uyu ni bururi ukire mwaga muno umaga wira ugoko uyu turakionira atiriri mundu akuma miaka 40 Kenya ndagaga wira no 40 gucoka na mundu wa miaka 20 nginya 39 ucio no utire tari wona wira no kireire Nancy Laibuni na keri aratara president maundu megi horo wake Girigacha no economy other na economy nita PhD ya agricultural science na economy na security dena Kennedy Ogeto ni wakiri wega to goku bururi ni tiguo ni dio tiga wari dari solicitor general ni dirarikana ariyo ni ndona tari kiru take solicitor tagwa Gashadrak dio itajira mwirori no ukere bitira no mu Kenya athomeire watho University of Nairobi Augustine Cheruyot uyu ara president maundu megi economic transformation Henry Kinyua ri arata represent maundu megi ma riri megi for food security. Joe Ager no maundu ma governance na athomeire BSc yake kuria Virginia University. Karisa Nzai no political advisor tirero githomo giake. Ali Somane tirero githomo giake no araria president maundu megi for security. Muhammad Hassan ucio araria maundu megi for economic advisors na ekite MSc ya finance kuria University ya Strathclyde. Stephen Otieno ucio araria maundu megi for cooperative. Andu acio ni maingi ha ni andu twendi Kebisho ikane muiganu gutarana Kebisho Dr Paul Kebisho ikane muiganu kibaka taragwo ni andu atatu andu twendi ayo the Njoroge twikanya muturona ona ki bururi ucenjetie atia Ndagikereria Professor Kifutha Kibwana ule wale advisor wa Kibaki araiga atiriri andu mahetwo wira haha ari nikiru kiretwo riri they are being rewarded for their political fidelity ni kuga ati ugu ni gukorwo ni we mundu wa mwena wakwa ukaguhewira Barack Muruka arauga atiriri most presidential advisors are there for political expediency and not necessarily to perform any specific roles. President Ruto needs to send them home. Adotora mari amakire machingi bilioni imwe gwika atia no gira mafuri mana magiri no wega tiganithio ni mbeca tari cia tondu uhoti witu wa kimuhuko ri nduratuhotithia kwandika andu ayo othe ri president ni arabatara advisors Njoroge ni turikia na page 12 advisors acio ni maingi ha ona no ora itwara igiro mwira na gatheti yao na gatheti horo cio yawo page ke mundu umwe ni muiganu kebichone page 12 page 12 wa githinjire kumbe aberuga me page 11 hanini no itukuhurwo no wanginya mbure reke gukinya njitikiria tu na gitio kinene ni sawa arimu ni maranegena niki mahanegena niki mwalimu nani augera obia acha maraiga atiriri mata gutunyo to fecha to hardship allowance umenye mwalimu tari wagiru to hatwaro kundu kuraihu kundu kumuri negire gutarwo atiriri ni athamio kuri arari tondu ngiruta mwalimu Nairobi umutware na gukuguo
barabara ciraka gona gukugucita gwatia ko nakugo northeastern nakuruta kugo nakugo gwa Isiolo tuthie Moyale barabara icio nakugo barabara icio one nona runa ku ndugitwara mwarimu naku taruri Jonathan Mandera Wajia Tana River Masabit na Isiolo na part of Baringo no agire kuheo allowance hardship allowance kukuretu extreme yes kama ugaikio kanyamu moderate re ekura moderate ni Naroko Samburu Suba Kitui Makueni Kajiado Kilifi Laikipia Nyandarua Nyandarua ni moderate yani ndo aheho lego hardship moderate hardship yani Nyandarua muri mu Nyandarua giro ari ho wega haya go mundu Nyandarua tidari Kiambu kogo Nyandarua na kukugina Kisumu na Kisumu Nyando and Nyakach constituencies he uria maraga ya bururi makona kundu kumu gutari kumu kurito uguo Nyandarua twi hau haretwo moderate tuthie page 12 page 12 turekie kumbe andu akwa moraga ni kwaga umenyo andu akunia muingi kumbe ni fukuri kwa gogo by the Bible na diarikane hau igago andu akwa moraga ni kwaga umenyo na diarikana kanitha wa PCM Mukorobothi good morning ni gwacuritio mandiko macio andu akwa moraga ni kwaga umenyo niko twathoma ndi mwana na kwa mandiko macio PCM Mukorobothi andu akwa moraga ni kwaga umenyo kumbe shari ni ndeto tutaraheo Njoroge tondu ndeto iria turaheo ri nini na nikyo ndakuri thirikari no irahurwo ni kwaga kwaria kana kwaga andu mekuheana ndeto ria kwagiriire shari ni biu ni njega no ndeto mutiraheo ria shifatie what do you mean tauno na ginya kurehirwo urakirehirwo tariu no na murimu wa cancer diagnosis and treatment and SHA 550 haya allocation ya kemori madora ni riheagwo kemo gicirigi ngirithano gekwo kemo merimu enge meigi uguo ni tariri hau imwe tutikimeo na gikuyu tadisari yake yure iyo rifarori ni juni nyamu no ito PET scan PET scan ni goro muno no kama wikagio PET scan ro ikio machine ni yo ri ikuonagia ago wina mwiri waku hana atia ni tora ngari ire ikio kanya mwaka gakiria geta ka diagnosis kanya mwaka gaikagio ka computer waikio weko PET scan iraguthima kama ago wina cancer gakwira ginya ni cancer stage gani no ndira kurihira 53 tondu igoro PET scan ni raithi he kada era kada igere tarunie nawe mena atumia makagea ciana hindi imwe umwe arariha 150 uyu ngidana riha ona 10 uyu ararihire 150 ni kurigwa ati kou maratwarite mutumia ri SHA ni ikuo riu murekire kunjira niki ndurie ni kiuria kiria kana maroria ri information no agire kumirehe ni thirikari yagiro gutuhe oho ni thirikari yagire ukehahe ri himenyithia titabatia umemerekia yagiro rukwa jandike communication experts aiki nemenye atiriri maundu mothe twagutira yandikite ngathiti-ini imandika imatware radio-ini na TV-ini kwa nyiri ciaragia ruthiomi ru turakinyirwo na nginya guthukuri amashinani andu maheo uhoro ruyo ararihire 150 mutumia akigea mwana tondu ndaroi ate kuagira mwana ari SHA ikuo tondu menye akenya ingi tukinyite handu ha gutinda tugicoka muhuko kuruta mbia nigetha tuthondekwo na thikaini yagire gukuhe ugima wa mwiri Njoroge utana heana mbeca cia mundu athondekwo na ni thaimo na nuthu ni cia kinya ri purity gitongoke ri tabe murikana ni registered gwa SHA tondu SHA ni rateithia taru nona irare ngambe guguria kiuria kama udingana ni gutinia itikira jenda gitio kinene ni niguo kurikana ni perception ya andu ati SHA ti njega tondu akenya ungimoria taru ngena makiandika ungimera mandike kindu social media ini kana makwandikire kiuria mekwira matire na imani na SHA rugoria atiriri ni perception yao ika niguo ground ihana kematwire ngicokia kiuria kia muingenie kematwire ndenda ucoka hari kanda iria igire oni ndirona ndeto ciao cikiguciriria ndakwira umwe ararihire 150 no ngidariho na 10 no ngidariha uyu ararihire 150 ri kumbe ati he doesn't know how to register his wife under SHA na timaitia ni mai no korodoi agimenya atia ni information itaraheanwo na njira njega mundu mwaugireria na kuria ati SHA ti njega ri ikoneka yothe tetari njega kumbe he kundu iraruta wira andu aria nao makire mabati uko makihana ndeto ici kuria thirikari ni ndikuria mathire ithu twirutaga wira wa thirikari andu ri mathie thibitari umwe arihirwo no cio ndanarihirwo the same hospital na nikuheo mwana eri umworio kare ki auga ni ndio ku register mutumia
girigana ra 50 irathira ni undu wa mundurume kurigwo uri angeregister mutumia gwa SHA. So how knowledge gaps, misinformation limit access to SHA services. Yani andu makaheo information itagirire maco makoro matiramenya niki kurathi na mbere uhe guthia atia hau. Andu akwa moraga ni kwaga umenyo. Yetekeria thia Laikipia Purity Gitonga amefika hapa tugotukania Gikuyu na Githweri tuchira maundu ma kunyitirira andu kuria matura-ini na thirikari igwe ati ni ndarikia kumenya thirikari no irahurwo ni kwaga kuheana information uria kwagiriire nigutheka muno Professor Kibisho ndona uria wauga ni Kibisho riu no nginya wagweta andu cio advisors ri agaikia ritho agakura akona atiriri ni hainge kinya na ni haitage kinya hau hama PhD ni arona hena andu agikiro giake muri ahorere ahorere oguo gutiri utuko utakiaga niguo ahorere oguo na ngeithirie John Gathige CEO wa All-in Sacco ha ni thare thaigire na ndu mwarikania na madam wa kuma kuria kundu gwitwa Laikipia ri ni gucoka thie kundu gwitagwo gukorwo na umemerekia murihire turugamirwo ni Uwezo Lands tukorwo na mundu to Kevin na Samuel Were gugwethagira wira Njoroge no ndona ni wahuthia undu ucio wira uriko wa communication tondu thirikari ino ina thina wa communication tondu kwina misinformation na knowledge gap riu ni wira gugwethagira ndona wandu aragwe Kibisho Kibisho ena mawira mana arutaga Kibisho is a billionaire ndagwethera mawira na ukuma thirikari ino ndakurera huro ni kwaga kuheana ndeto handu ngiguthuka hau no ukorwo we in charge wa haha kaenda konyigata kama inauga ume haha ugekika ate ka side hustle kai usaritie mundu ka usaritie another partner acha tupie dige hota ndio reverete guthukia pio igwe kai na mundu winake kama uwe hihi umwirite atiriri mutirikiriria githijia here okay acha ti no hindira utari kuo ri yes I know what you mean weekend ko tindaga kona ndugithia bypass riri okuingira kuria matura-ini ri ukahe andu uhoro uyu wa SHA na ni we ni meguguthikiriria no mandihire ndikirita iratuhu na moke marihe riri mabe marihe kimenyithia haha one twire andu horo wa SHA wega marihite tio hau ndiragikwira na no agithio ni Jobiso Lims Lounge Seattle Jobiso Lims Lounge Seattle good night njaragia na itonga cia America